Rũrũ nĩ rũĩ rũrĩa aikari a Njathi mwena wa Zimmerman matahaga maĩ ma kũnyua thutha wao kũgũmĩrwo nĩ thĩna mũnene wa maĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 3. Aikari aya marauga makoretwo makĩgũra maĩ na ihinda nĩrĩkinyaga nginyagia makaga mbeca cia kũgũra tondũ mũtũngi ũmwe wendagio ta thahabu na magacũngĩrĩrio gũtaha maĩ rũĩ-inĩ rũrũ ona thengia ya gũkorwo marĩ na gĩko kĩingĩ. Hii vile tunaitumia na pia unajua wale wanaosha ng'ombe, mavi ya ng'ombe wanatupa ndani, sasa iko na ugonjwa nyingi. Na pia pampers za watoto nazipata ndani. Kanini na kanene magakuwa mĩtũngi nginyagia rũĩ-inĩ rũrũ na haha cũcũ ũyũ wa mĩaka 91 agatũtarĩria moritũ marĩa ageragĩra rĩrĩa athiĩ gũtaha maĩ. Na kinya mũthuri wakwa ndiga maĩ namo nĩtathire namo. Ni ndinyua maĩ ma gũkũ na ndigũraga nĩheagwo nĩ andũ arĩa angĩ. Aingĩ gũkũ marĩ na mĩberethi ĩrĩa mekĩrĩirwo mĩaka 3 mĩthiru na nginyagia ũmũthĩ gũtirĩ ona itata rĩa maĩ rĩrĩa uma haha. Ona rĩu mĩberethi no harĩ no rĩ ikũrũkĩrwo hatirĩ. Kũringana na mũtumia ũyũ gwĩkĩrĩrwo maĩ kwarĩ rwĩmbo rũmwe ateti mainaga hĩndĩ ya kambĩni na nginyagia ũmũthĩ gũtirĩ waneringithia gũcoka na kũmekĩrĩra maĩ. Ona mũndũ nĩ arenda kũhũra nguo nĩ ũraga mbeca icio tondũ ona mũtu wĩna goro thikũ ici. Na kuona harĩa rũĩ rũrũ rũrĩ nĩ haraihu na mĩciĩ yao, aikari aya makuaga nguo ciao na gũcihũrĩra haha na ũndũ ũrĩa ũrĩ na kĩeha nĩ atĩ haha noho macokaga gũtaha maĩ ma kũnyua. Nĩ aikari a itũra rĩa Njatha-inĩ mwena wa Zimmerman na arĩa makoretwo na wagi wa maĩ kwa ihinda inene na rĩu marataha maĩ rũĩ-inĩ rũrũ rĩtukanĩte na maĩ ma gĩko. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nairobi, ngetwo Wangeci wa Ndirango.